Mwathani ogocwo. Mwathani ogocwo rĩngĩ. Marĩtwa njĩtagwo Stephen Maina na ngenda Jesu ta mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩtũhoe. Mwathani nĩtwoka mbere yaku mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ũtũhete ta mũthenya wa ciana, na ndahoya twarane na ithuĩ tũkĩigua kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ndahoya na ndetĩkia. Amen. Nĩtũikare thĩ. Kĩongo gĩa gĩthomo gitũ kĩa ũmũthĩ kĩrauga niĩ nĩngũtungatĩra Ngai, kuma ibuku rĩa Joshua 24 kamũhari ga 15. Na gĩthũngũ ĩrauga we will serve the Lord, kuma ibuku rĩa Joshua chapter 24 verse 15. Nayo taito ya gĩthomo kĩa ũmũthĩ nĩ kwĩhokeka kwĩna maciaro, na gĩthũngũ nĩ being fruitful. Athomi nĩmatuthomera wega mathomo merĩ, ithomo rĩmwe kuma Jeremia na rĩngĩ kuma Mathayo. Na rĩu nĩtũgũkorwo na sit-up, na sit-up itũ ya ũmũthĩ ĩratwĩra niĩ nĩngũciara maciaro mega mena umithio. Niĩ nĩngũciara maciaro mega mena umithio. Ndamwĩra sit-up mũkarũgama mũkauga ũguo ndamwĩra na mũgaikara thĩ. Sit-up. Sit-up. Nĩ thengio. Nĩngwanjia na karũgano. Nĩ kwarĩ na kamwana getagwo Maina ga kĩrathi gĩa 4. Mũthenya ũmwe nĩgacereire cũcũ wao, nake cũcũ wao agĩkena mũno. Wa kahinda aikara nĩacokire akiuga nĩagũcoka kwao. Cũcũ wake nake akĩmũhe kamũngũrwa ka mũembe akĩmwĩra athiĩ akahande kwao. Noguo gekire. Nĩagaitagĩrĩria maĩ o mũthenya na mũtĩ ũcio ũgĩkũra. Mũthenya ũmwe athiĩ kũrora akĩona wĩna tũmatunda tũnini. Matunda macio makĩneneha na makĩrua. Nako gagĩtwarĩra cũcũ wao matunda mamwe. Nake agĩkena mũno na akĩmwĩra nĩageria mũno, nĩ wĩra mwega wa kũhanda mũtĩ ũraruta matunda mena umithio. Sit-up. Thank you. Ithomo rĩrĩa twathomerwo kuma ibuku rĩa Mathayo hena rũgano. Rũgano rũrauga atĩ hĩndĩ ĩmwe nĩ kwarĩ na gĩtonga. Gĩtonga kĩrĩa kĩendaga gũthiĩ thabarĩ. Nake agĩta ngombo ciake 3 amatigĩre mbeca ciake kũringana na ũhoti wao. Wa mbere akĩheo shekeli 5, wa kerĩ akĩheo shekeli 2, na wa gatatũ akĩheo shekeli 1. Sit-up. Thank you. Matukũ maingĩ mathira, gĩtonga kĩu nĩgĩacokire mũciĩ na gĩgĩta ngombo ciake getha iheane ũhoro wa mbia ciake. Wa mbere akĩmwĩra nĩonjorithĩtie shekeli ingĩ 5. Acokire cigana? Acokire 10 tondũ ambĩte kũheo 5 na akĩonjorithia ingĩ 5. Nake mwathi wake akĩmwĩra atĩrĩ, nĩwĩkĩte wega ngombo ĩno njega na ya kwĩhokeka. Tonya gĩkeno-inĩ gĩakwa. Nake wa kerĩ akĩrehe shekeli ingĩ 2. Acokire cigana? Acokire 4 tondũ ambĩte kũheo 2 akĩongerera ingĩ 2. Nake akĩrwo o ta wa mbere.
nake wa gatatũ ũrĩa wahetwo cekeri ĩmwe kĩanjĩrĩria kwaria ũru kiuga, ĩĩ Mwathani, nĩ ngũĩ mũno, ũgethaga kũrĩa ũtahandĩte. Nyita cekeri ĩno yaku, ona ndamĩhithire woka ngũnengere. Nake mwathi wake akĩrakara mũno, kĩmwĩra atĩrĩ, ngombo ĩno njũru na ngũtaru, mũtunyei cekeri ĩyo, mũmĩneane kũrĩ ũrĩa wĩna nyingĩ. Sit up. Sit up. Thank you. Ngai nĩ atũheaga iheo kana taranda ngũrani. Ũrĩa ũhetwo taranda ya kũina aine, ũrĩa ũhetwo taranda ya gũthaka mĩthako athake. Tũrerwo nĩtũhetwo iheo ngũrani na tũcirutithie wĩra thĩinĩ wa wĩra wa Ngai. Wahũthĩra taranda yaku wega, Ngai nĩ akũrĩhaga. Wamĩhũthĩra ũru, Ngai agakũherithia. Gĩthomo kĩa ũmũthĩ kĩratwĩra atĩrĩ, wa mbere, twĩbange twĩna Mwathani Ngai mawĩra-inĩ maitũ. Wa kerĩ, tũrute wĩra na kĩo. Na wa gatatũ, tũrutĩre wĩra-inĩ wa Ngai. Tũtekwĩyamba na tũtegwĩtũgĩria. Narĩo ibuku rĩa Jeremia ĩratwĩra twĩhande wega ta mũtĩ wĩ hakuhĩ rũĩ-inĩ. Tũthome kiugo kĩa Ngai na tũgĩe na mĩri ya kĩroho through mahoya. Wa kerĩ, mũndũ mwĩhokeku nĩagĩaga na hinya wa kwaria ũma wake. Na wa gatatũ, nĩagĩaga na maciaro. Sit up. Sit up. Thank you. Na rĩu nĩtũgũkorwo na memory verse kuma ibuku rĩa maũndũ ma Alawii 26 kamũhari ga 9. Nĩkuga ũũ, ningĩ nĩngamwĩhũgũragĩra ngenete, na ndũme mũthathare mũno, ndĩmũingĩhie, nakĩo kĩrĩkanĩro gitũ na inyuĩ ndũme gĩtũũre kĩrũmĩte mũno. Sit up. Sit up. Thank you. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Na rĩu nĩ ngwĩta chairman witũ oke ahoere gĩthomo gitũ kĩa ũmũthĩ. Thank you. Rekei tũhoe. Ithe witũ mwega na mũtugi, twakĩre ki na twakena mũno Ngai nĩ kuona atĩ ti-itherũ Mwathani nĩ ũraharĩria ndungata ciaku otoguo Steve arĩkia gũtũhunjĩria Mwathani na njĩra hũthũ no ya njĩra magegania mũno Ngai witũ. Thank you nĩ kĩheo kĩa mwana ũcio. Thank you nĩ kĩheo gĩa ciana iria ciothe Mwathani tũrona haha onacio megũthaka Mwathani. Ngai ti-itherũ atĩ rũciũ kwĩna kanitha mũrũmu, kanitha mwega Mwathani. Ciana icio Mwathani twakũnengera cio cirere nĩgetha kĩo kĩo Mwathani gĩthiĩ na mbere na kũgacĩra thĩinĩ witũ Mwathani. Maũndũ macio twathomithio magũtuĩka ndungata njega na njathĩki Mwathani. Nĩ ithuĩ tũrarĩrio twĩheane thĩinĩ wa wĩra waku Mwathani na tũcoke tũciare maciaro mega Ngai witũ. Tũtarĩ nawe tũtingĩhota, ko Kristo nĩ twagwĩta nĩgetha ũke ũtũhotithie gũciara maciaro mega mena umithio. Tũrĩ ndungata hũthũ, tũtirĩ hinya. Twakĩhoka Mwathani no tũgatũrania. Twatũtikĩte nĩ waigua thĩinĩ wa rĩtwa rĩthĩ na rĩa Mũriũ ona Roho Mũtheru. Amen.